Ngatho cia mwanya muno studio na nĩ matogo watariria umuthi turataukirwo uhoro wegainie na matanya ma kugacirithia utonga wa bururi na ndigirira munyaka gukorwo kinyitanira na ahuri a biashara thoko-ini ya Kawangware makorwo makindariria hihi mihango ya kugacirithia utonga wa bururi kugerera biashara iria marahura ihana atia njitikiria hihi wanjitie na rito tire witagwo atia na muthu tukimurika uhoro wegainie na kugacirithia utonga wa bururi hihi we wita muri wa biashara no ta utonga wa bururi urorete na njira iria yagiriire wanjitie na rito nĩ ngatho nĩ mahinda mau watuĩka wa kũhe njĩtagwo Samuel Gatonye ndĩ mũhũri biashara wa Kawangware ngĩtarĩria na njĩra ya nguhĩ ngana yokuhĩ mũno matanya ma biashara nĩ moru biũ because thaa ici biashara iria twĩna cio ihinda rĩrĩ ti iria cia kawaida ti ũrĩa twarutaga ta tene thaa ici wĩra nĩ mũru tondũ thaa ici ũngĩcũthĩrĩria wĩra ũrĩa twĩnaguo mawĩra nĩ kũgũa magwĩte handũ ha kũinũka nĩ kũgũa gwĩte ngwĩciria ndirona bũrũri nĩ kũgũragwo handũ ha gũkĩra mutongoria bũrũri thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri araugire atĩ the level of inflation yakorwo ĩgĩikũrũka hihi ũhoro ũcio nĩ mũrawona thĩinĩ wa matũra ngwĩciria ndũmĩrĩri yake nĩ different na ground tondũ we arauga bũrũri nĩ gũkũra ũrakũra no waikũrũka thĩinĩ wa ground nĩ kũgweragwo nĩ tondũ rĩrĩa economy ya thĩ yamba yagwa gũtirĩ kĩndũ kĩrakũra na umenye wambia bũrũri wambire kwamba gũkũra na mũrĩmi mũnini nĩguo kũhota gwĩka atĩa kũcogocerithia bũrũri rĩu itimini niĩ ngwĩte gũtirĩ bũrũri ũrakũra bũrũri nĩ kũgweragwo harĩa tũrĩ thaa ici bũrũri nĩ kũgweragwo tukĩrĩkĩrĩria rĩ we wĩta mũhũri wa biashara nĩ maũndũ marĩkũ ngĩenda macenjio nĩgetha kũgacĩrithia economy ya bũrũri ngwĩciria nĩ anga nĩ maũndũ maingĩ ngĩhota kuga nĩ tondũ bũrũri ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũcenjio kuma ground floor atĩ twambe tũninĩrwo kĩndũ gĩtagwo tax tondũ tax ĩrĩa tũhũragwo triple tondũ rĩu ũngĩnjĩra niĩ no nyende ndarĩrio wega nĩ mũndũ wĩna ũgĩ mwega andarĩrie what is the meaning of 16% ĩrĩa andũ mataxagwo after gũtaxwo the tax government tondũ ũkorwo nĩ kĩndũ ta mũgate ndĩragũra kana nyanya no ndĩragũra nyanya no nĩ tax mũgũnda nĩ tax ndawa-inĩ njoke gũkũ ningĩ nĩ tax 16% what nĩ kĩgĩekwo gũtirĩ ũndũ wekeka which mean thirikari nĩ kũnina irani na mũrĩmi mũnini nĩ kũragĩra mũrĩmi mũnini yes hihi wanjĩtie na rĩtwa twĩre wĩtagwo atĩa na matanya maku marĩ kũgacĩrithia kana ũtonga wa bũrũri nĩ ũrĩkũ njĩtagwo Nyambura wa Wanjikũ rutaga biashara Kawangware rutaga wĩra wa kwendia meloni na pineapple manyihie thogora wa indo tondũ nĩ cikoretwo very expensive nĩ maũndũ marĩkũ ngĩendekithia makorwo magĩcenjio nĩgetha kwagĩrithia biashara na gũkũria ũtonga wa bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ wa mbere indo cigwe tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciagwa nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka mũtũrĩre witũ tũrĩ andũ anini nĩ ngatho otoguo wakĩigua studio macio kana ũcio nĩguo uge wa ahũri a biashara gũkorwo makiuga harĩ na bata thirikari gũkorwo ĩgĩthingata gũkorwo ĩkĩgũithia magoti arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmateithia gũkorwo makĩruta biashara ciao cia oro mũthenya na gũkũria ũtonga wa bũrũri na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngĩkĩongerera ngacokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio kuma gũkũ thoko ya Kawangware ndagũrĩtia Rũgongo kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.